Kurumirira ikinya rĩa thirikari kuongerera igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ igana kũrĩ agũri a macani, thogora ya macani ndũnyũ-inĩ ya Mombatha nĩ icokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnene kũrĩa macani maragũrwo na thĩ wa $3 cia Amerika. Baya itu ni kũra marora kũrĩa Mombatha nĩ tondũ cai iria tũproducaga nĩ wa goro mũno na nĩ kũmera ũramera marĩhe thogora mũnene kũgũra cai wa mũndũ ũrĩa producaga wega na nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩ East kana ona andũ arĩa marĩ Kenya arĩa maproducaga cai wa goro. Rĩu 0.8% tax discouraged andũ arĩa maragũra cai baya itũ magathiĩ kũrĩa Burundi, arĩa angĩ magathiĩ Rwanda, arĩa angĩ magathiĩ Tanzania na nĩ mahĩtia manene mũno. Arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩrĩa-inĩ Othaya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ matetetie igoti rĩu makiuga rĩa kũhatĩka arĩmi makĩria. No njuge nĩ ũndũ ũtatukenetie ona hanini, gĩtũmi nĩ ũkũnyihia kĩrĩa mũrĩmi onaga harĩa second payment nĩyo twĩtaga bonus. Nĩ tondũ nĩ kũreduce kĩrĩa ngĩinaga kuma harĩ macani, koguo angĩkorwo nĩ kũnyihanyihia rĩ, koguo ona mũhuko noguo kũnyihanyiha. Noguo kũnyihanyihĩrwo nĩ ũhoro wa mapato maku. Na mũtĩ tũtungataga ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ gũkũ ti kĩndũ kĩngĩ tũkũragia tiga mũtĩ wa macani, nĩguo ũtũheaga irio, ũgatũhe gũthomithia ciana citũ na ũgatwĩkĩra maũndũ maitũ mothe. Ũguo rĩrĩa tuongererwo magoti no tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ tondũ twekĩrwo magoti noguo tũgũthiĩ tũnyihanyihĩirio. Oho makiuga kuna thirikari ndĩmakuruhanĩrie ĩgĩthondeka igoti rĩu marauga harĩ bata wa thirikari kũrĩteanĩria kaimana. Twagĩa na ihinda ta rĩu tondũ korwo nĩ twagĩte hihi nĩ tũngĩakĩrirwo na tũtingĩrakorwo na thĩna angĩkorwo nĩ tũngĩahotete gũkorwo tũtarĩirio mbere, no rĩu tũtirĩ twakorwo na ihinda ta rĩu, magoti makĩrehwo tũtiamenyithirio, tũtierirwo, koguo nĩ kũigua tũraigua. Gwĩciria nĩ twamenyithirio tondũ ndirĩ handũ twaiguire twetwo ta arĩmi nĩgetha tũkerwo kana twĩrwo nĩ tũgũgũthiĩ ũguo nĩ tũkeragwo nĩgetha ona ithuĩ tũgakoragwo tũrĩ andũ ũgĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ. Rĩu makiuga rũciũ rwa ũrĩmi wa macani rũrĩ na nduma. Magoti mau 42 nĩ kuongerera tũrongerera magoti mangĩ tũkũ-depress thoko itũ ya cai, tũ-discourage buyers itũ mambie gũthiĩ kuona macani kũndũ kũngĩ, and I see a problem in future harĩ mũkũria witũ wa cai angĩkorwo tũtikũ-revise all these levels downwards. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana arĩmi a macani nĩ morĩtie gũtindĩka ambunge ao nĩguo macenjie watho ũyũ. No twende magĩe na ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa parliament mathi matwarĩrĩrie marĩrĩrie ũhoro wa magoti maya manyihanyihe nĩgetha na ithuĩ at least tukaiguaga tũrikuo mahinda marĩa maratwara. Thiumaga harĩ kĩndũ gĩtagwo revenue minus cost, na angĩkorwo tũrathiĩ na mbere na kũ-depress revenue tũgacoka tũkongerera cost through ya magoti na maũndũ marĩa mangĩ, mbona thiĩ gakiumako, mbona thiĩ gũtirĩ kũndũ ĩkauma. Koguo nĩkĩo tũraria tukauga angĩkorwo depressed revenues ciroka nĩ ũndũ wa prices gũkorwo itarĩ njega rĩ, tũtigetige kuongererwo cost ta twa manage cost at factory level or at the farm level, no twathiĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna ningĩ policies iria iratũma cost iwe tuĩke ĩkĩongerereka rĩ, mbona thiĩ kũrĩ kũndũ ĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.